uria twatinda ari muthenya wa thiguku wa kuhanda miti na kuririkana aria makuite ndu wa miyoro ya mai kumana na mbura nene ya ikoretwo ikiringa thi. Ndakugeithia ndakunyita ugeni hetekera tukorwo tugitwarana hamwe na mbere ndaya ketwambe tumenye ni mariko tukuhaririirie. Maria tukuhaririirie inorotha ithatu. President William Ruto gutongoria Kenya hari uhandi wa miti niguo kumenyerera maria maturigicĩirie. Andu 300 kwehera mĩciĩ-inĩ yao magĩthema ũgwati wa mũiyũro wa ndege ya Danga Maragwa. Na bamĩrĩ na arata kũrugĩra ũhoro wa endwa ao arĩa moragirwo nĩ mũiyũro wa maĩ mahiũ. Ne twambĩrĩria rĩu mohoro ma inorotha ithatu haria hothe ũratwĩrorera no wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte iria ũgũgĩkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ngehoka atĩ thigũkũ yaku ĩkiuma njega na nĩ wanyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩchimũ Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania na Njoki Chege nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoririe mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thĩinĩ wa mũtitũ-inĩ wa Kĩambico gũkũ nĩ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa ũkũria wa mĩtĩ arĩ ta njĩra ya kũririkana arĩa othe makuĩte kumana na mbura ya mũihũro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩringa thĩ na njĩra nene. President nĩ orĩtie mamĩnĩsta gũtongoria mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ amwe gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩeri 6 yũkĩte. Waithĩra wa Nduati no wĩna ndeto ĩno. Mabũrũri maingĩ magĩtabania mĩhang'o ya kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie kũgirĩrĩria hathara ya ũthũkangia wa rĩera gũkũ bũrũri wothe nĩ ũnyitanĩire kũhanda mĩtĩ mũthĩ-inĩ wa gũkũria mĩtĩ. President William Ruto, mũtumia wake Rachel Ruto, Minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata gatagatĩ kangĩ matongoretie mĩhang'o ĩno mũtitũ-inĩ wa Kĩambico Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio gũcakaya arĩa marakuire kũhĩtũkĩra mũiyũro wa maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathandanire na ũritũ icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Today is a very important day. We are doing two things that are very important while we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods. Today we also do to prevent and to deal with change by making sure that we do something about our environment. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo umeweza kufanya ya kupanda miti. Na tunashukuru Mungu maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi. Si ni kweli? Very soon tumekuwa tukisupport mango farmers. Na we shall now buy mango trees tupatie hawa wakulima ndio wafaidike. Mbeleni, Your Excellence, mango ilikuwa inatokea 3 shillings per kg. Tumeisukuma saizi ni 23 shillings per kg. Toguo President William Ruto augĩte ũhandi wa mĩtĩ ndũrathirĩra haha na maminista othe mabatie gũtwarithia na mbere ũhandi wa mĩtĩ kuma mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio. We are not just planting trees today. From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day of planting trees so that we can get to a target in time. Ruto augĩte thirikari ndĩgũtigithĩria kũhinyĩrĩria andũ kũhanda mĩtĩ amu muoroto wayo nĩ kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kuma gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ 100 nginyagia 30. Inaonekana ya kwamba tukizingatia maneno ya mazingira hata iko pia na effect kwa uchumi wetu. Na ndio maana uliona wakati ulipeana fertilizer, Mungu akatubariki na mvua, tumepata nafuu hata kwa kiuchumi. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Tũrĩho mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ nĩ atĩ nĩ nyitĩte ringa mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikinya rĩrĩa rĩgũkinyũkĩtio naguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwateithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũcokia riri wa bũrũri gũtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ na ũkũria wa mĩtĩ nĩgetha na ningĩ kũririkana arĩa makuĩte kumana na mbura ya mũihũro. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ Meta Al Hakim nĩ aratarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno yatinda ĩgĩtabanio kũndũ gũtiganĩte. Safari ya kukinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ milioni 10 gũkinyĩria mwaka
Ngiri 32 nĩ thiĩte na mbere gũkinyũkio o kahora muoroto ũrĩ kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera ta wagi wa mbura o ũndũ ũmwe na gũcokereria riri wa bũrũri. Thirikari ĩrorereirie kĩoneki gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas anyitanĩire na aikari a Kikuyu kũhanda mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nyungara. Augĩte ena itanya rĩa kũnyitanĩra na andũ ethĩ harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ nĩ yakinyanĩra kũringana na kĩoneki gĩa thirikari. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩhandaga tondũ tũrauga kuma kũrĩa water towers cia Nyandarua na Mount Kenya gũthiĩ ũguo nginya tũikũrũkĩte nginya coast. Tũrenda gwĩciria ũrĩa tũngĩhota gũcokia mĩtĩ to make sure atĩ mazingira marĩa matũrigicĩirie nĩ mega. Nakuo irĩma-inĩ cia Ngong, kaunti-inĩ ya Kajiado, mĩũngũrwa ya mĩtĩ 3,000 nĩ handĩtwo kuo nĩ aikari magĩtongorio nĩ mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Justin Muturi, ũrĩa ugĩte ĩrĩ na mũtaratara ũrĩa ĩrũmagĩrĩra o mweri harĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩ yaramatwo na kũmenyererwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ikore wega. Kwa hivyo sisi tumepewa Jumatatu ya pili kila mwezi, na kwa hivyo kwa mwaka ujao wote tutahakikisha kila Jumatatu ya pili tuko hapa kuhakikisha kwamba ile miti tumepanda inaendelea kukua na inachungwa vilivyo. Kaunti ya Marsabit onayo-ndĩtigĩtwo na thutha harĩ ũhandi wa mĩtĩ, mĩhang'o ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, na ũmwe wa mĩbango ĩrĩa thirikari ĩnayo nĩ kũhamũrithia andũ arĩa megwatĩire tĩri kana magaka mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ o ũndũ ũmwe na arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. And I want to make it clear that all those who have encroached on forest land, government forest land, they must leave immediately. Maya mothe matanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wehitha kĩruru-inĩ kĩa ũgemu wa mĩtĩ miaka-inĩ yũkĩte. Wajirometa Al-Hakim, Inoro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma bamĩrĩ 100 kuma gĩcagi-inĩ kĩa Rikie taũni-inĩ ya Nanyuki ciraire heho-inĩ nao nĩ thutha wa nyũmba ciao gũkuo nĩ maĩ, na nĩ marĩa maumanĩte na mũiyũro wa rũĩ rwa Rikie. Kũratuĩka atĩ hwaĩ wa mũthenya wa ira kĩguũ kĩrahobanĩirie gĩcagi gĩkĩ kiumanĩte na mbura nene gũthandana thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie hathara nene. Maugĩte matireharĩirie mũtino ta ũyũ nĩ amu taũni ya Nanyuki ndĩkoretwo ĩkiura mbura nene na ya gũcũngĩrĩria mũiyũro ta ũyũ, ũguo aingĩ mararĩ mĩhang'o-inĩ yao rĩrĩa rũĩ rũrũ rũramahobanĩirie. Ieleweka ya kwamba hii maji sio ya mvua. Tuko na siku kama 3 hapa Rikie ama Nanyuki hatujaweza kupata mvua. Leo watu walikuwa katika shughuli zao, wamerudi katika mabiashara, wamerudi kwenda kufanyia watoto wao shopping. Hapa tu masaa ya jioni saa 12 hivi na nusu maji yakatoka kwa wingi kutoka kwa mlima. Ndakora mami itwara wayanirwo na iti akigeria kuokorewa aremete kuma ona sister ciakwa na ciana ciao makorwo mena thina muingi muno ni hindi twarikia kuonana nao gutiuma kwega ona hanini ni twagerera ruo runene muno. Mamwe ma mahiũ mao ta ngũrwe, mbũri, ngũkũ na mbata nĩ marakuirwo nĩ maĩ maya. Nyũmba iraihũra kĩguũ na indo cia bata ta mabuku na maratathi ma bata maratindĩkwo nĩ maĩ. Rĩu aikari aya marĩ na kĩmako kĩa ũrĩa mekwambĩrĩria mũtũrĩre werũ, magĩkaĩra thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Ndio gũtũteithia tũthiĩ handũ ha kũrara tondũ tũtina kũrara mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ maĩ nĩ makomboka na rĩti ĩmwe ĩrĩ igũrũ mũno makĩria. Na nĩ ingĩhoya thirikari tũteithĩrĩria arĩa twĩ hakuhĩ na njũĩ-inĩ kana arĩa tũtanahota kumia tondũ twakorererwo na gũtirĩ mbura ĩkurĩte, no maĩ nĩ makorwo magĩũka maingĩ mũno makĩria.
MCA wa itora riri Anthony Theuri oritie thirikari nene oro ndomwe na thirikari cia county kuruta uteithio wa naihenya kuri andu aya, akiuga irio na gwa gukoma na gya gukomera nicio ibataranitie makiria. Tunaomba serikali yetu kuu pamoja na ya county iweze kusikiana, wakuje hapa waweze kusaidia watu wetu. Ile harakati tunaona pande ya Mai Mahiu, ile harakati tunaona Nairobi huko Korogosho, waweze kukuja hapa kwa haraka sana. Hivyo basi kesho tutarauka hapa asubuhi na mapema tuweze kufanya ile tunaita assessment, tuone vile tutaweza kusaidia wale manyumba zimeweza kwenda na vile vile wale wengine vitu za kubebo, tuone nao hii ni collective responsibility. Ngiribotera Inooro TV, itwa riakwa ni Ikuwa Ochi. Kinene na riboti ciĩgiĩ mũihũro na mbura nene. Aikari makĩria ma 300 itũũra-inĩ rĩa Gatia Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na arĩa kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ mahamũrithirio kĩa hinya nĩ thirikari kuma mĩciĩ-inĩ yao na ĩrĩa ĩkĩanda kĩa ndemu ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa yũĩkaine ta Danga mwena wa Makuyu. Rĩu nĩ marakaya nĩ kumana na kũhatĩrĩrĩka kĩikarĩre thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makuyu kũrĩa mathamĩirio, hamwe na marĩa maratetia nĩ ũndũ wa gũkoma thĩ, kwaga kũreherwo irio na maũndũ mangĩ maingĩ ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩrĩo ndemu ĩno ya mũndũ kĩũmbe mũgũnda-inĩ wa Danga Makuyu yagwetirwo ndũmĩrĩri-inĩ ya mũnini wa komishina Maragwa gũkorwo ũgwati-inĩ wa kuna. Na nĩrĩo aikari makinywo 300 kĩanda kĩa ndemu ĩno merirwo mathame na kwaga ũguo mathamio kĩa hinya, na rĩu me thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makuyu. Ĩndĩ gũkũ magĩkaya kwaga indo cia kĩmũthingi. Ona citingĩatũiganire, koguo amwe mararire maikarĩte thĩ, angĩ magĩakia mwaki gũkũ nja, itondũ nĩ watho warutirwo na tũkĩrwo ũrĩa wothe ũgũkorwo kuo ekũnyitwo na thitangĩrwo kwenda kwĩyũraga. Marauga merĩtwo nĩ wathani wa matũũra gũthiaga mũciĩ kũrĩa, ĩndĩ aingĩ ao makiuga matirarĩ na irio mĩciĩ-inĩ. Tarĩu ira tũrerĩtwo thaa 9 tũkorwo tũkinyĩte gũkũ, tũragĩũka thaa 9 gũtikĩrĩ sapa. Ciana na atumia na athuri akũrũ na angĩ disabled, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ tũrona mũndũ tiga gũcera maracera, na ndiacokeria administration ngatho tondũ nĩ ũkoretwo ĩgĩtũmĩrĩria. No arĩa mena kũu mena misaada na arĩa angĩ, na no njende ku address nginya ona deputy president amenye atĩ gũkũ Makuyu andũ nĩ arekererie matirĩ kĩndũ, na no mũkona mĩkondorere yothe marakomera hwaĩ marwarĩte nginya maratwaragwo thibitarĩ ũtukũ nĩ tondũ wa asthma na maũndũ marĩa mangĩ. MCA tũtirĩ twamuona gũkũ, MP tũtirĩ twamuona gũkũ. Gũkĩrĩ ũguo marenda kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ndemu ĩno ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa marauga ndĩrĩ na ũguni kũrĩ o. Twetherwo a permanent solution, tondũ kwĩra andũ maume nĩ ũndũ wa ndemu ĩkau nĩ kaũndũ temporary. Ndemu ĩno ndĩkweherio haha rĩ, kana etũhe ũndũ wa gũtũteithia ndemu ĩno tũteithie nayo rĩ, nĩ kaba ithuĩ wananchi Agatia as a community tũnyitane ĩno ndemu ĩtweherere, na yatweherera rĩ nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno makĩria ya ũguo ĩteithagia mũndũ ũmwe eiki. Tũtiĩthamaga o twaigua mbura tũkagaga gũkoma, arĩa angĩ metoro makomeire makomete makoroba makĩrĩa nyama. Twĩna kĩeha kĩu tondũ tũgũroria ciana nakũ, tũtirĩ nginya kĩ, tũtirĩ ona kĩ tũkuĩte, nĩ tũramaka mũno. Thukuru igĩcokererio mwambĩrĩrio ũyũ tũthiĩte, makĩria ma aikari 250 nĩo matoĩ kũrĩa magakorwo makĩrora angĩkorwo ũgwati ũrĩa ũmang'etheire wa ndemu ya Danga no gũkorwo ho. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ na mbere na rĩtu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Mũcira mwena wa Mai Mahiu Naivasha, na nĩ hingo ya mathiko ma andũ 13 a kuma gĩcagi gĩkĩ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mũiyũro wa maĩ kiumia gĩthiru. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa igongona rĩa mahoya ma andũ 61 na arĩa makuire, na rĩrĩa rĩrekirwo mwena wa Mai Mahiu. Atatũ arĩa megũthikagwo mũthĩ nĩ twana tũnini, o rĩrĩ bamĩrĩ cia arĩa mahutĩtio na njĩra nene cirathiĩ na mbere na kũria thirikari mateithĩrĩrie nginyagia macokererie mũtũrĩre wao.
Sunday school agicoka githamire. Mbica cia mothio mecorete kĩeha nĩ cironania ũritũ wa ngero ĩrĩa ĩragerirwo nĩ mũiyũro wa maĩ ma mbura itũũra-inĩ rĩa Kamucira Maĩ Mahiũ, kũrĩa andũ 13 a kuuma gĩcagi gĩkĩ matabanĩirio igongona rĩa hamwe rĩa kũmathika nĩguo kũhũthĩria aikari ũritũ wa kũmathika, kuona itũũra rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka marĩa mahutirio mũno nĩ mũiyũro ũcio wa maĩ. We really have a lot of questions in our mind and a hollow in our hearts that and this thing. Mwaria thutha wa ũngĩ, atongoria na athuri a kanitha makiumĩrĩria bamĩrĩ na andũ a itũũra kumana na ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo. In this difficult time, may God hold you close to his heart, where he can feel your deepest loss and fill you with his deepest love. Hata katika maafa kama haya, God is still good. Alemo nyiterega itũũra rĩrĩ, nginyate itũũra nitagania thutha tukarethi tunaenda tukwajiriria. Mimi nilisema hatutavuja kamati kwanza, na tuseme pia sisi tuko na bahati kwa sababu tuko na mili tutazika. Najua kuna wale bado hawajapata wapendwa wao, kwa hivyo tulisema hatutavuja komiti, lakini tutaendelea. Ile kazi imebaki kũrũmĩrĩra igũtha rĩrĩ. Rĩu aikari maretia ũteithio wa ũrĩa meciria mao mangĩcokanĩrĩra na makĩria ciana iria iratanywo gũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte. Tũrehoya andũ mũtikamatiganĩrie, tũkumania na haha nĩ hĩndĩ kĩeha kĩao kĩ igũrũ mũno. Koguo mũmarore na mũreke tu ngoro ciao, mũtingĩhota kũmahonia nĩ marĩa maragereire, no geriai gapati kanini ũrĩa mũngĩmahonia na nĩgetha metĩkio nao nĩ ya Kenya. Na twĩna kĩeha mũno tondũ andũ arĩa tũhereirwo nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, tũreranĩirwo nao, na nĩ painful kana nĩ ruo rũingĩ tũgĩthika andũ anini, ciana, andũ matakinyĩtie mĩaka 50 na coco aitũ na mami aitũ, kuko twĩna ruo. Ndina mĩaka 42 na ndirĩ ndona ũguo. Ũguo ndĩ nĩ ihinda iritũ mũno niĩ kwanja meciria makwa mena thĩna. Kaba kwaria meciria makwa mena thĩna. Thirikari ĩranĩire gũtigĩrĩra aikari nĩ macokereria mĩtũrĩre yao o ta mũtugo na njĩra ya kũmethera wĩikaro handũ hangĩ arĩa mĩciĩ yao ĩgũthũrimwo na ĩrĩkane matingĩcokereria na gũteithia arĩa mararĩ na mĩciĩ yao gwaka nyũmba ciao werũ. Ndĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Na toguo mutumia ũcio akiuga andũ aingĩ nginya meciria mao mena thĩna, koguo matirabatara ũteithio wa mbeca, nĩ marabatara na njĩra nene. Riboti ĩngĩ oya andũ 6 na arĩa makuire thutha wa mĩciĩ yao kũgũmĩrwo nĩ matuĩka itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo Mathioya nĩ makirwo na igongona rĩrĩ rĩkũiyũirwo nĩ kĩeha na ithori. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka oro ũndũ ũmwe na mũiyũro nĩ mokĩtio gũthama na nĩguo kũrigĩrĩria mũtino ta ũyũ. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa gũtũma nĩkuo atongoria manyitanĩire igongona rĩa iria gũtongoria mũthikabu wa kanitha wa Anglican gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Central Timothy Gĩcere. Atandatũ aya macemanirie na gĩkuũ kĩao ciumia 2 hĩtũku marĩ toro thutha wa nyũmba ciao kũgũmĩrwo nene rĩrĩa rĩacũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura. No tũkamwĩra nĩ ũndũ wa ũthingu wa Ngai na nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa tũhoyaga mũthenya ũmwe no mũkara. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka na mũiyũro gwĩtĩkĩra gũthama nĩguo kũrigĩrĩria mũtino ta ũyũ. Ũguo ithuĩ tũngĩenda kũmwĩra, tondũ ona ithuĩ tũkoragwo matũũra ma landslide, tũkũhoya Ngai anyite mbura tũcoke ũrĩa tũikaraga. Barabara nĩ gũthũka, kwĩna landslide, no kĩndũ gĩtagwo muoyo Ngai arangĩre. Na kuona amwe matingĩcoka mĩgũnda-inĩ yao na gũtirĩ kĩndũ mahonokirie, atongoria aya mathiĩte na mbere kũmerĩra ũteithio wao hamwe na thirikari nginya merũgamie rĩngĩ. Na tutaendelea kusukuma serikali yetu tukufu tuone kwamba wote walioathirika wamepewa tena mwana wake wa grade 6 National Government University kuma ũmũthĩ nĩ matuĩka ciana ciakwa kũmarĩhĩra cukuru nginya matarĩki. Nĩ mwena approach ya gavana nĩ ũndũ wa kaũndũ wa kana ho nekire tũtũmire na milioni 1 haha.
Muikarĩri gĩtĩ wa bajeti bũrũri-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro orĩtie ambunge na thirikari cia kaunti angĩkorwo nĩ ininũkĩtie kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra mogwati ma hinahi kũhũthĩra mbeca ciao amu watho nĩ ũmetĩkĩrĩtie. Mbeca cia budget iria twĩkĩrĩte cia emergency cingĩthira, gatiba ya Kenya yugaga rĩrĩa kwagĩa ũndũ bũrũri-inĩ wa hinahi ũndũ wa emergency, thirikari no ĩhũthĩre mbeca nginya itarĩ budget-inĩ ciria ciũkage baadaye. Ona gũtuĩka thabarĩ ya atandatũ aya nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa kũhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kũngĩgũmĩrwo nĩ matuĩka na Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Gũtũmathio ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor, nakuo kũrĩa Kĩrĩnyaga kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũũra rĩa Kabiro-inĩ Ngariama kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ hingo ya igongona rĩa kũhurũkia mũirĩtu ũmwe na mwana wake na ũrĩa weikirie rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndi mũthĩ wa Jumamothi. Gũkũ rĩtana rĩnene nĩ rĩa andũ gwĩtĩkĩra kwĩyaragia hingo ĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ rĩgĩikio thĩinĩ wa mathiko maya, kuona atĩ Morinũ Wangũi ndaramenyekaga ena gathĩna ka meciria. Bonithuku atinda kũu. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Morinũ Wangũi wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 5 itũũra-inĩ rĩa Kabiro-inĩ Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa kwĩruta muoyo mũthĩ wa Jumamothi thutha wa kwĩikia rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndi akuĩte mwana wake. Kũringana na famĩlĩ yake, Wangũi arakoretwo na thĩna wa meciria kwa ihinda rĩa mĩeri na mĩhetũku kumana na moritũ marĩa akoretwo akĩgerera mũtũrĩre-inĩ. Amekuwa hana mengi, anakuanga tu ametulia vizuri, anakuja na mtoto wake. Kũringana na andũ a famĩlĩ mbere ya Wangũi erutĩte muoyo nĩ akoretwo aranĩirie nao na akiuga atĩ arĩ na thĩna akĩheo ciugo cia kwĩyũmĩrĩria, no kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ Wangũi kwĩruta muoyo arĩ na mwana wake. We talked with her na ararĩ na maũndũ rĩngĩ mentally maramupushaga na things were going on well. Noke tuge Ngai na arekire kwenda gwake because Morinũ was a good girl. Na ithuothe nĩ tũramũboyagĩra one day she might recover from what she was struggling from, na tũraugĩte maũndũ no mathiĩ wega. Atongoria na aikari makĩũria thirikari cierĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhingũra ceceni cia kũrigita andũ na makĩria thĩna wa meciria, kuona atĩ nĩ wĩingĩhĩte na njĩra nene. Nĩ tũestablishĩte mental health centers nĩgetha ayuthi aitũ na andũ arĩa mothe me stress na arĩa meraigua mena challenges cia maisha mathiĩ magatuĩka counseled na magekwa counseling nigetha maũndũ magĩrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Thĩinĩ wa bũrũri rĩu kwĩna mathĩna maingĩ ma socially, financially ona mũtũrĩre. Koguo kĩrĩa ndĩngiuga nĩ kanitha ona thirikari ona andũ tũkorwo twĩ macho mũno tondũ ta maũndũ aya no mokire anybody. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. No riboti cia kĩeha kumana na mĩihũro ya maĩ ĩrĩa ĩkĩoete mĩoyo ya andũ aingĩ na aikari aingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte. Mwĩrori wa Inooro TV ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, no ndũgathiĩ kũraihu tondũ nĩndĩracokereria na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gwambĩrĩria gũtũma ciũria ciaku thĩinĩ wa nenda citũ ciothe. Inooro TV Facebook yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimũ Joseph, kũrĩa kwa X no ũndũ ũmwe ũtwandĩkĩre kĩũria kĩgiĩ ũtongoria wa Mount Kenya. Tũgũkorwo na Martha Karũa ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya, tukĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ kĩrĩma na ũrĩa na kũrĩa tũrorete. Kuoguo angĩkorwo wĩna kĩũria nyandĩkĩra kwa ndagĩka ĩno tũtambe tũikĩrie.